Arimi a thathaitĩ ĩno magomanĩte kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wao na ũrĩa mangĩagĩrithia makĩria ndĩri ĩrĩa makoragwo magĩtwara iria rĩao. Tumekuwa na maziwa sahizi, wakulima wale ambao sasa ni active ni 2,800 na tuna collect maziwa 19,500 kwa kila siku. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ndĩri ĩno Johnson Sang augĩte arĩmi a iria nĩ mahotete kũnyitana na kũmba gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkamateithia kuona ũteithio kuma kũrĩ thirikari hamwe na andũ a wendi mwega na oho gwetha thoko ya iria rĩao. Mkulima atakuwa anapata pesa yake kwa sababu soko, tuna guarantee wakulima wetu soko iko. Hata kama bei iko chini, lakini tunajua kwamba sasa at the end of the month watapata pesa yake, sio kama yule ambaye sasa unahusia hapo nyumbani. Noko ni Ministry ya Agriculture etware mswada bunge wa kurehe mbeca guaranteed minimum returns. Ore thirikari henaga mbeca kuri akulima kahua kana kuri akulima ona shukari, tondu shukari kana igwa ni mahirwo mbeca ri mkulima wa iria ndaroretwo na njira njega. Unyitanĩri ũyũ wa arĩmi a iria ũkĩmahotithia kũngania kĩgĩna kuma wendia-inĩ wa iria rĩao. Arĩmi makiuga rĩu marĩ na mũbango wa kwambatĩria ikĩro iria rĩao, makĩũria arĩmi kuma mĩena ĩngĩ kũmba ikundi nĩguo makahotaga kwendia iria rĩao na thogora wa igũrũ. Kũjiunga na cooperative nĩ tuonaga ũteithio mũnene tondũ ona mũico wa mwaka arĩa mena shares nĩ tuheagwo kinya dividend, koguo nĩ tuonaga ũteithio mũnene. Nĩ wega mũno o mũndũ mkulima ona akulima arĩa angĩ mũngĩhota kũnyitanĩra kũgĩa na cooperatives to ya iria na cooperatives nĩ iteithagia mũno tondũ thĩinĩ nginya wa cooperative teno nĩ tũthiĩte ũguo na tũkagĩa na sacco. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kũrora mathogora ma irio cia mahiũ iria cigĩte na goro makĩria. Arĩmi makiuga mathogora macio mangĩgũagũa no mahote kuona umithio makĩria. Ũguo no twende kwĩra thirikari yeherie magoti maingĩ me mwena wa irio cia ng'ombe nĩguo mũkulima atige kuumia, tondũ mũkulima umia rĩ mawĩra gũtirĩ na ningĩ kũgũtina mawĩra rĩ ona mbeca gũtirĩ. No twende mũno thirikari rore maũndũ macio na twakwiranĩra ĩhakikice nĩ yarehe policy cigũtũma irio cithiĩ na thĩ, na yo nĩ kũruta magoti. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.